Hi guys, tata wanyu wa Gogoyo Eunice Nyambura N nindashokeria orori ngi muthenya wa muthi ni mwihoko wakwa ati haria hothe muri muko sawa muko salama. Tata ni ashokeria ringi ni tondu umuthi ndienda kwaria ohoro wake ungihota kumenya ati a cheating woman, mutumia urakuhangira na nja proper, mutumia urakuithiria na njari, ungihota kumenya ati tondu athuri maita maingi ni mucemanagia na challenge ici. Uturaga na mutumia nyumba no mutumia nake atana hire na nja aturaga ekagwo na nja, ungihota kumenya mutumia muthemba ucio na njira ihana atia, ungihota kumenya mundu ucio na njira ihana atia. Ni maundu maingi muno mangituma umenye mutumia urekwo na nja kana mutumia urakuhanyira na nja, na maundu maya nimo ndirenda twaririe muthenya wa umuthi. Ni ari na changes wonaga mutumia ni agia nacio ukarigwo ro rimwe atiri niki giathie na mbere. Ungikona changes maita maingi na mutumia uyu, kwanza ungikora mutumia aku ni murikaraga thi mukaraniria nake, ungikora mutumia aku ni murikaraga thi mugashia nake, all of a sudden ukona mutumia ni ambirie gwika tumaundu tutiganite, tumaundu tutungwariria haha, umenye mutumia ucio hena kandacemanite nayo nja iramugutha kumugutha akaigua wega, umenye mutumia ucio ni gacira aracariga gwika atia, ni gacira aracariga gukweherera. So ndenda kwariria uhoro wa ungimenya atia a cheating wife kana ungimenya atia a cheating woman, mutumia urakudukaniria na njari ungihota kumenya na njira iriku. Iyo niyo topic itu ya muthenya wa muthi, koguo ukuhiririe utege gutu tuthome turi hamwe, na wona weka uguo ri ni ngukena muno. Ucoke witikire gushare kuleki na gusubscribe thini wa channel ya Tata wa Gogoyo. Ndimuraga uteithira munene mungihota kuhe ni wa gwitikira gushare kuleki na gusubscribe thini wa channel yakwa. Ni njui channels ni nyingi no ni ngenaga muno ni tondu wa guthura channel ya Tata wa Gogoyo, mugetikira gutwarana hamwe nani, mugetikira kunumirira, mugetikira gushare kuleki thini wa channel ya Tata wa Gogoyo ororia kwina channel ingi. Ndiaga undu ucio for granted, ni ngenaga muno na ngauga Ngai amurathime sana, Mungu awabariki sana. Na kuri arata akwa othe aria manumagirira methi cia nja ni njuga Ngai amurathime muno tondu ndingihota kumukinyira ri, ndimwiraga tu mwamukire hugs muri othe, ni ndimwendete muno ni tondu wa support yanyu na ni tondu wa uteithio wanyu munene uria muheaga, na ni tondu wa wendo kunyenda oro uguo mukenda Tata wa Gogoyo oro uguo. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega. Karibuni sana. Njoke ndimuririkanie wewe na thina wa erectile dysfunction, etikira kwarania na Tata wa Gogoyo, ndugetikira wikana na thina waku wi wiki. Okorwo wina thina wa erectile dysfunction, no wende guthambia thakame yaku, no wende kunywa dawa cia pressure, da supplements, no wende dawa cia cukari cia supplements itari na side effects, indo ici ciothe ungikorwo wina bata nacio. Wewe wina thina wa fibroids, araniria na Tata wa Gogoyo. Wewe wina thina wa arthritis, araniria na Tata wa Gogoyo, ni tukuhota guteithania ni tondu Grass International ici ni supplements umete China na ni supplement iteithĩtie andũ aingĩ muno. Hurira thimu, arania nani, na wona weka ũguo ri ni tukunyitanira na ni tukumenya kihonia. Karibuni sana katika topic ya siku ya leo. Ungihota kumenya atia mutumia waku ni arakanywa na nja, ungihota kumenya atia mutumia waku ni ararumwo nja kana ni areko nja. Undu wa mbere, mutumia uyu ambagiriria kuhana taracunga thimu yake. Ungikora ni mwaikaraga na mutumia waku thi, mutumia waku ndarahithaga thimu yake aramiga metha-ini, mutumia waku thimu yake ndaramendaga ukimihutia, all of a sudden wone mutumia ni ambiriria gucunga thimu yake kwa atari kumihitha aramihitha. Hindi amwe nake ukona mutumia uyu ni aroya nginya thimu akamitwara bedroom na mwi sitting room, agathiaga guceka kana he mundu mwandikire message kana he mundu umuhurire thimu agutigite sitting room athi kumirora. Mutumia angiambiria kuhitha thimu, umenye mutumia ucio ena relationship na nja, hena kindu aragiria gukuhitha kiria atarenda umenye. Na ndauga ni ati ongikorwo mutumia uyu murikaraga nake ona thimu yake ni ukuhutia, no all of a sudden ni ona thimu yake ni atuka protective, ndarenda thimu yake ihutio ni mundu, ndarenda umihutie. Umenye mutumia uyu hena possibility ena ndugu cia wendo na nja. Ati ukona mundu uria aratweet thimu yake ri aramitweet as a very very important document, ni ta document ya hinya muno, ndarenda ihutio ni mundu uria mundu iga document yake ya hinya uria ungiga title deed yaku handu safe. Uguo niguo enda kuiga thimu yake. Ukona mutumia mwita maingi nda mwina nake ri thimu yake either amikirite silent, ndirarira ndira vibrate, amikirite silent. Ugacoka ukona mutumia thimu iyo ri handu akumiga uria suppose kumiga ri oyaga thimu agakurumania akamikurumania. Koguo thimu oneke hurwo ri ndungimenya thimu ni irahurwo ni tondu ni ekire atia akimikurumanirie.
ndungimenya kana rirahurwo. Koguo mutumia ucio no thimu oyaga akambire gwika akamirwa ndigathondeka nae mundu mwandikire message kana ni hari mundu wikite ati ni hari mundu uramuhurira. Undu ucio ngi ni ati acenjagia password cia thimu yake ciothe, password ciothe akekira password ringi ya kiara giake, ati password ono ngiri kumi access ndungika ati ndungihota, eheragia password ile ciothe uroi agekira password ingi njeru iro utangihota gwika atia, utangihota kugia na access nayo. Ungiona mutumia ni acenjia urori mana ni ambiria gwika maundu maya, umenye mutumia ucio ena ndugu cia wendo na nja kana ni aragutukania na nja. Undu wa keri ni ati hindi ya mutumia ucio utari na hakuhi nake aturaga na thimu yake, aturaga chatting message kwaria, no hindi ya wakinya nyumba mutumia ucio ndendaga kwihutiria thimu yake. Ati ungirikia gukinya nyumba uguo mutumia ucio ri ndekaga atia, ndendaga kwihutiria thimu yake nigetha ndukamenye hena mundu egwikaga atia, nigetha ndukae kumenya hena mundu ekwaragia nake. No hindi ya utari ho atindaga thimu-ini muthenya mugima. Ucio ni undu wa keri. Undu wa gatatu ni ati mutumia uyu arekagira location off. Wongera mutumia na mbere wikira location yake off nigetha ndukae kumumonitor, umenye mutumia ni araguchiti, tondu ni amenya wona ekira location on ri ni ukwambire kumonitor kuria guothe areka atia, kuria guothe ari. Mutumia ucio ekagira thimu yake location off, agacoka aka make sure ni atharia message ciothe, browser ciothe ni atharia, ukona mundu ucio ni atharia WhatsApp ciothe, anything to do with message kana chats, ukona mundu ucio ni eheria ciothe. Ati ono ngoka wa thimu yo ri gutire evidence ungikatia, gutire evidence ungikorwo winayo. Ungiona mutumia ureka maundu maya na orori njokere ongikorwo ni murahutagia thimu yake nake akahutia thimu yaku, ungiona mutumia ni ambiria kwibehave uguo, umenye mutumia uyu hena undu arahitha na mutumia uyu githari giaku nikirarumwo na nja. Undu ucio ungi kwariria ni ati mutumia urekwo na nja ni aregaga gukomania nawe, ni akwafaindaga as much as possible. Mutumia ni murakomanagia nake, ni muka waku, ni girlfriend yaku, ni murekanaga nake, no ukona all of a sudden ni akinya handu ni arega ndarenda ndamurano, ndarenda umwike, ni aramende no ndangenda nawe, no acarie mundu ungi na nja amwike. Ungiona mutumia ni mwambiria kuraihaniriria, intimate ni mwambiria kuraihaniriria, umenya mundu hena kaundu areka ate, hena kaundu arakuhitha. Koguo ri meciria make mothe ri amoete akamaroreria hari mundu ungi, akamadirect hari mundu ungi, mundu uria ureka ate, mundu uria uramukenia. Koguo we ri ndureka ate, nduramukenia, ndirigwa ndaiganire hari we, na tondu nionete mundu ungi uramuhe gikeno kiria arenda ri, ukona mundu ucio ni atuika ate meciria make mothe, ona mwire wake wothe, uhoro wa ndamurano wothe ni watuika diverted, watwaro to the new person kana kuri undu mweru urokire. Ungana mutumia ni ambiria gwikwa uguo, umenye mutumia uyu hena kaundu fishi kana hena kaundu gatari kega aragiria kuhithirira. Undu ucio ungi ni ati mutumia urekwo na nja, mutumia ambagiria gutuika disconnected kuriwe. Mutumia ni muraikaraga thi mugashare future yanyu nake, uria mugenda gwikara future ini yanyu, mugashare mibango mingi nake. Mutumia ona ni agira kwini tuthi tukahingure account hamwe, ona mbeca ciake agaike nawe, ona ciaku mugaikia account gakorwo iri imwe. Mutumia ungana ni ambire gutuika disconnected, ni disconnect kuma hariwe, ati guti undu arenda mubange mwe nake, gutire mubango ona umwe. Okorwo ni account arenda mundu akorwo na separate account, ndararia uhoro wa future yaku nake, umenya mutumia uyu gutire kundu muratwarana nake. Ati ungikorwo murekaga undu na mutumia uyu, ungikorwo ringi muraguraga plot cikandikwo Mr and Mrs, ukona mundu ni ambiriria riu plot arenda yandikwo nie tata wa Ngogoyo, irandikwo tata wa Ngogoyo ari wiki na ndina muthuri. Mundu uyu umenye iyo, that is enough sign ya gukonia atiriri mundu uyu ndari na wira nawe, mundu ni iganitio niwe, na hena handu hangi ekite ate, hena handu hangi arorereirie meciria make, ena tumibango tungi twake twa mwanya abangite, na mundu uyu ndari na future nawe. Ungiona mundu ureka maundu maya, mundu uyu ndari na future nawe, tondu mundu wina future nawe ri ni muikaraga thi mukabanga mibango mwi hamwe, ni muikaraga thi mugeka maundu mwi hamwe. No ri mwambirie wika maundu miamu ri umenye haha atire na future,
mundu uyu hena undu uria areciria behind your back. Undu wa mwisho uria ngurikiria naguo ni ati mutumia wothe urarumwo na nja, mutumia uyu acaragiria tundu tunini akambiria kurehe arguments. No areka arguments ni undu wa kindu kinini muno, yani agucaragiria tumahitia tunini muno nduhititie, no ni arageria gugucariria tumahitia wekite ni ambirie guturumukia, tundu wekite tene ni ambirie guturiuki, ni ambirie gwika ati, ni ambirie guturirikana. Mundu ugiona ambirie gwika uguo, ambirie gucariria tumahitia ona tutari na maana, issues tunini ukarigwa atiri issues turakirĩtwo nĩkĩ. Ũngĩona mũtumia nĩambĩrĩria kũrehe issues thĩinĩ wa relationship, umenye mundu uyu ri hena undu uria arenda, na ringi nikarite nawe akona nianogio niwe, koguo aracariria kiundu kiria kingituma tumwike ate murakaranie nigetha agie na gacira ga gwika ate, agie na gacira ga gucomoka. Mutumia angiona mundu uramwika wega na uramuumia ndamurano ri, ndagika mutumia ukuherera ri ni ndagika imwe athiaga athiite. So ungiona mutumia ureka maundu maya mothe ndariririe ri, be cautious, no menye iyo ni red flag uraheo, tondu ngikorwo ni mureka maundu nake ri, gucoke wone all of a sudden mugiretu mutumia ni acenjia oro rimwe ri, wone all of a sudden mwendwa waku ni acenjia oro rimwe ri, na ndarakuhe gitumi kitheru ya kuigana ri, ati mundu murakomanagia uriri umwe ri, ukona mundu ni athama ni athigite-ini ri, mundu muraruraga mwena umwe ri, ukona mundu ni ambiria kurwa ni atamburukia ni aroria mutwe kundu kungi ri, mundu ugithi kumuhutia ri araguikia na mundu ni araenjoya muno ukimuhutia, ni araenjoyaga muno mugithi outing nake, ukona mundu ni ambiria gutinia maundu macio, gutiri undu waku onomo arenda. Ungiona mutumia ni ambiria kwibehave, oh please my brother, please umenye haha gitama tikiega, umenye githurano ni kiiye, umenye katiba ni irathomwo kundu kungi. So ungiona maundu maya umenye ati katiba inasoma mahali pengine na mutumia uyu kwa kuhoteka ni harukiire mundu ukifedera. So macio ni maundu maria mangituma umenye mutumia urakwanyira na nja na mutumia uragutukania na nja na arume angi. Gukinya umuthenya wa muthi oro ringi ni mwirani wanyu tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N, na njuka haha nigetha tutuke akwarania guteithania na gucira, na ningenaga muno ni tondu wa unyitaniri wanyu, ni munyitagirira mugetikira gutwara nani ara manyitagira nginya financially. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega, na we are growing together. Uguo ni wingi mwira that we are growing together. That is my assurance to you ati ni tuguthie hanene. Bata no kwehoka Ngai ni tondu Ngai ari mbere, guti undu no mwe tungiremwo ni gwika. Gutigira umuthenya wa muthi tikira oro rigi gucia kuleki na gusubscribe thini wa channel ya tata wa Ngogoyo, na eko guo ni ngukena. Mugie na utuku mwega. Shalom, shalom, shalom.